Kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wegwateire katiba njerũ na ũkĩanjia gũkorwo atĩ nĩ ũkũharũrũkia motungata matũũra-inĩ, nĩ atĩ aingĩ a Kenya na makĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu no meganĩre kuona ũrĩa mateithĩkĩte kumagia hĩndĩ ĩrĩa motungata mambĩrĩirie kũmakinyĩra o harĩa marĩ, na nĩkĩo tũcerete. Hihi no ngũrie atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa devolution yambĩrĩirie rĩ, nĩ wonete umithio o wothe? Njĩtagwo Samuel Njoroge wa Gatonye, na nĩ nyonete umithio thĩinĩ wa matũũra-inĩ nĩ tondũ nĩ tũrakoretwo twĩna mathĩna ma mathibitarĩ, ngona thibitarĩ iria twathiaga ona mũndũ athecagwo cindano akaruta ciringi 10 kĩbaũ. Rĩu thaa ici thibitarĩ ĩkoretwo yagĩrirwo ĩthondeketwo wega mũno, ona ũngĩthita harĩa Ũthĩĩrũ hena thibitarĩ ĩrakirwo mũno na thibitarĩ ĩyo yagĩrĩte mũno, na rĩu ti ũrĩa twaraga raini, mũndũ arakora thibitarĩ thaka mũno ĩthondeketwo nĩ gavana wa Matangi, ona Thogoto hena level 4 rĩrĩa nene mũno. Rĩu hena mathibitarĩ maingĩ mũno mathondeketwo kaunti. Rĩu thaa ici tũtigũcaya mũno ta ũrĩa tene tũracayaga. Rĩu devolution nĩ ĩrehete maũndũ mega mũno, na nĩ kuonania ona ũkũria wa matũũra no gũthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ gavana nĩ egũthiĩ na mbere na gwaka mathibitarĩ. Okay, tareke tũthikĩrĩrie mũndũ ũngĩ anake atwĩre atĩrĩrĩ, hihi we nĩ wonete umithio wa ũtambũrũkia wa mahinya gũkũ matũũra-inĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa katiba yacenjirio? Njĩtagwo Pastor Muhende kuma Kikuyu. Nĩ tuonete devolution ĩkĩruta wĩra, nĩ tondũ thĩinĩ wa matũũra-inĩ twabara tũtagerekaga nĩ tũragereka rĩu, ona tũngĩ tũgĩkĩrwo kablo, ona gũgacoka tũgĩkĩrwo mathitima, ona ta barabara ĩrĩa ũrona harĩa ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa devolution. Na no tũrie thirikari yongerere kaunti ya Kiambu mbeca nĩgetha iria citarĩkĩrĩire cituĩke cia kũrĩkĩrĩra. Koguo nĩ tũkenete mũno tondũ barabara icio rĩrĩa ciũkĩte ona andũ nĩ mokĩte magakombora nyũmba citũ na security ĩkagĩra. No tũrathiĩ na mbere tũkĩroraga hihi umithio wa ũtambũrũkia wa mahinya matũũra-inĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, no ũconge haha ũnjĩre atĩrĩrĩ, hihi we nĩ wonete umithio o wothe umanĩte na ũtambũrũkia wa mahinya gũkũ matũũra-inĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Gĩcungo wa Karanja, na no njuge atĩ especially gũkũ gwitũ Kiambu County no twĩganĩre mũno mũno horo wa devolution, nĩ tondũ ICD nĩ mahotete gũthondekwo maingĩ mũno makĩria ma 330, na ciana igakorwo nĩ irathiĩ kuo na ikaheo iria na ikaheo matumbĩ na ũcũrũ. Na matukũ-inĩ ma tene no wĩ ciana ũngĩenda gũthiĩ thukuru wamba nginya gũthiĩ kwa Ministry of Education. Koguo gavana wa Matangi gũkũ horo wa gĩthomo, horo wa ICD nĩ ekĩrĩire igũrũ mũno mũno mũno, na agakorwo nĩ arathiĩ na mbere na gwaka. Mothe maya mahanĩkĩte kuoneka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgaĩra mbeca thirikari cia matũũra, nacio ciakinyio gũkũ matũũra-inĩ gavana nao makahota gũkorwo mathaganĩtie ũrĩa gũkorogotwo igoti nĩguo maũndũ maya mothe makinyanĩre. Maũndũ maya mothe mekĩkaga kũrĩ na ũteti. Hihi nĩ ũrona ũteti ũngĩingĩrio thĩinĩ wa mĩbango ĩno ta maũndũ megũthũka na mũingĩ wage gũkinyĩrwo nĩ motungata maya? Kwambĩrĩria na rĩtwa rĩakwa, njuge njĩtagwo Gideon Kamau, na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa monete thĩna ũrĩa mũnene mũno tũkoragwo naguo hĩndĩ ĩrĩa twarora siasa. Twakinya nĩ politics, handũ ha kũrora mũndũ wĩra arutĩte, handũ ha kũrora mũndũ harĩa tũroretie, handũ ha kũrora ũrĩa arangĩrĩte mbeca iria citũ iria tũheo nĩ thirikari cia tũkinyĩra, tũroraga maũndũ marĩa we atekĩte. Always tũkorwo on the negative side, na nĩkĩo kaingĩ tũtathiaga na mbere. Ingĩhoya tũthiĩ na mbere ũguo tũthiĩte na gavana twĩ nake ihinda rĩrĩ, andũ mongererwo mbeca ma governors counties, na nĩgetha ũhoro ũthiĩ na mbere wega na wagĩrĩre, na ithuĩ Kikuyu nĩ tuonete biũ twĩna wĩra mwega. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe woni waku, na macio nĩmo mawoni na uge wa aikari a gũkũ Kikuyu makĩarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya, makiuga korwo thirikari no yongerere magavana kana kaunti mbeca no mathiĩ na mbere gũteithĩka makĩria na makorwo magĩkenera gũtambũrũkio kwa mahinya matũũra-inĩ. Kuma gũkũ Kikuyu, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.